Mwena wa ihururu uracagũrirwo nĩ kĩama kĩte gĩikaro gĩa athaki nĩ rĩera rĩega rĩrĩa rĩteithagia ateng'eri kũgacĩra mahenya-inĩ. Njamba ici kuma kaunti ciothe cia gĩcigo kĩa Mount Kenya igũikara kambĩ ya meharĩrĩria nginya Jumamothi ĩno, na kuma hau makaungana na ateng'eri angĩ kuma bũrũri wothe kambĩ-inĩ ya gĩbũrũri. Kocha wa timu ĩno Kariuki wa Gĩkonyo arĩ na wĩtĩkio wĩra mũnene meharĩrĩria-inĩ nĩ ũgũciara matunda wona macindano manjĩrĩria. Ajuge tũgĩkaga mathako-inĩ ma gũteng'era na mũno ma anake a matakinyĩtie mĩaka 20 na mũngĩrikana gagĩtwarĩ na mathako mĩaka ta 2-3 mĩhĩtũku marĩa matakinyĩtie mĩaka 18 na tũgĩkaga mũno. Twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ mathako macio maroka ma mwaka ũroka ma mweri wa 7 tũgĩkaga makĩria tũhote gũkorwo twĩna mbere thĩinĩ wa thĩ. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtikoretwo gĩgĩcangarara mahenya-inĩ, no ngumo cia njorua ta Kamau Wanjirũ, Catherine Ndereba na Margaret Nyairĩra nĩyo iratindĩka athaki aya kũnjũrithia taranda ciao. Nĩ ndĩrona ta tũgũ-perform wega tondũ yani kuma hĩndĩ ya twambirie kampu-inĩ ĩno rĩ nĩtũkoretwo tũgĩ-train twĩ serious mũno, rĩu nĩ ndĩrona ta tũgũthiĩ kũraihu. Tũmaũndũ tũnini ta injury matũkorete tũtirĩ na thĩna ona ũmwe, nĩmang'ang'anĩte harĩa mahotete na magatũteithia kĩrĩa tũrametia na harĩa mangĩtũhotithia. Kĩharo kĩa ihũrũrũ gĩtithondeketwo gũkinyanĩria ikĩro na tiga rĩera rĩega rĩa meharĩrĩria, gũtirĩ na gym kana indo ingĩ cia gũteithia athaki kwĩnora makĩria. No rĩu no ta itata iria-inĩ kuona meharĩrĩria no marathiĩ na mbere kũnyita thing'a. Ĩno arĩ kambĩ ĩmwe 14 cia kwĩharĩrĩria gũkahotana mahenya ma andũ matakĩrĩtie mĩaka 20. Kĩgerio nĩ kũrĩ ateng'eri kwĩnora na mwĩhoko wa gũgathamaka mahenya-inĩ ma thĩ yothe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kato Njohi.